Hallelujah. Kwa kuwa wewe ni Mungu. I thank you. Thank you for the blood. Thank you for the blood. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Thank you for your Son, Jesus Christ. Thank you for your Son, Jesus Christ. Thank you, Jehovah, for the suffering of Jesus Christ. Thank you, Modeheri. Thank you, Modadeki. Thank you, Modadeki. Gaiwa matwine. Gaimwene hinya. Gaimwene lili. Gaimwene hoti. Gaiota hotagwo. Morugu mutheru muthamaki. Nedakwa bararia. Nedago togeria. Mogireria mojoheri. Mogireria na mojoheri. Mogireria na mojoheri. Gaimonyedi. Thank you, Guthathaiya. Thank you, Korogoria. Thank you, Bararia. My God, my Father, my forgiving God, my forgiving God. Mungu anayenifinyanga, Mungu anayenifinyanga. My potter, my potter, my potter, my potter. You have made me a vessel. You have made me a vessel. I glorify your name. I exalt your name. I magnify your name. I honor you, Jesus. I praise you, Jesus. I exalt you, Jesus. Guthathaiya, Guthathaiya, Korogoria, Togeria. Jehovah Ngai wa matwine, maweko maria wekaga, gutiri ungihota gweka. Jehovah Ngai wa matwine, nderireria ngoro yaku, nderireria ngoro yaku, nderireria ngoro yaku, nderireria meciria maku, nderireria utugi waku, nderireria wohaneri waku, ndakwirireria Murungu, ndakwirireria Jehova, ndakwirireria, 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 ndakwirireria. Wewe heragia attack thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, wewe heragia attack, ũgatũma kwende, ũgatũma kwende. Wewe ũnjeheragĩria rũthũro, wewe ũnjeheragĩria ngoro njũru, wewe ũnjohagĩra, ũkandeithia kuohanĩra, ũkandeithia kwendana, tondũ wanyendire mbere. Ndagũthathaiya nĩ tondũ wa wendo waku, ndagũthathaiya nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũthathaiya nĩ tondũ wa ũtugi waku. My God, ndĩrahuhia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndĩrahuhia nĩ tondũ wa woheri waku. Tiga nĩ kũnjohera Ngai, ndingĩhihia rĩngĩ, ndingĩtũũra tha kamwe. Tiga nĩwe kũnjohera, tiga nĩwe kũngirĩrĩria. My God, my Father, my God, my Father. Ndagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wa kũngirĩrĩria, ndagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda, ndagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wa kũharĩrĩria, kũndua beca yaku, kũndua kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ona ndĩna mawonje, ona ndĩna mohũthũ ngoro-inĩ na meciria makwa. Oh my God, ũkanyenda ũguo ndariĩ, ũkanjiũkia ũguo ndariĩ. Ndeithia nyendanage, ndeithia nyendanage, ndeithia njohanagĩre, ndeithia njiũkagie ndungata ciaku Ngai. O mũndũ ũrĩa arĩ, o mũndũ ũrĩa arĩ, ndeithia njiũkagie ũmbi waku Ngai, andũ arĩa ũmbĩte Ngai, o ũrĩa marĩ Ngai, nĩgetha hote Jehova kuohanagĩra, nĩgetha njohote Jehova kwendanaga. Toguo wanyendire ũkĩrekereria Jesu Kristo gatũrũme ka ũthingu, Jesu Kristo akĩruta igongona rĩ muoyo, igongona rĩtangĩringithanio na rĩngĩ, igongona itheru. Thank you, Jesu Kristo, nĩ thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Thakame ĩno ĩna hinya, thakame ĩno yaragia yanĩrĩire gũkĩra thakame ya Habili, gũkĩra thakame ya ng'ondu, thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thank you, Jesu, nĩ thank you Ngai wa matu-inĩ, nĩ thank you nĩ gwĩtĩkĩria mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wakwa niĩ, nĩgetha ngatheragio, nĩgetha ngathondekagwo. Nĩwe mũthondeki. You are my maker, you are my maker, you are my maker, my potter, my God, my God, my God, my Father, my Redeemer, my Jehovah, my King. Ndagũthathaiya, ndagũtũgeria, gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũhoti ta waku, gũtirĩ wendo ta waku, gũtirĩ ũkinyanĩru ta waku. My God, my God, excellent power, excellent power, excellent
power. Hĩndĩ ciothe Ngai ũtwĩciragia wega, hĩndĩ ciothe Ngai ũtwĩciragia meciria matheru, hĩndĩ ciothe Ngai ũtũheanaga wendo waku, ũtũkinyagĩria wendo waku. Baba yangu tufanye kama wewe vile ulivyo. Baba yangu tufanye kama wewe vile ulivyo. Kama wewe vile ulivyo. Guthathaiya Ngai, tugekwenyiheria Ngai. Jehova Ngai wa matu-ini, tuteithie kuhanana nawe. Tuteithie kuhanana nawe. Tondu wewe mwega, wewe muthingu, wewe muoheri, wewe mukirĩrĩria. Jehova Ngai wa matu-ini, Jehova Ngai wa matu-ini, uratwĩra Jehova Ngai tutukithagia na marakara. Uratwĩra Jehova Ngai we nĩ ũtuohagĩra, tũtirĩ tukithagia na marakara, nĩ tũrĩohagĩra arĩa matũhĩtĩirie. Tũteithie Jehova, hinya na ũhoti waku, ũnene waku Ngai, wega waku Ngai, nĩcio tegemeo letu, nĩcio tũrategemea. Hinya wa mwĩrĩ witũ, hinya wa ũmenyo witũ, hinya witũ Jehova Ngai wa matu-ini, harĩwe nĩ ta nguo ndembũkangu. Ũthingu witũ wa mwĩkĩrĩro nĩ ta nguo ndembũkangu. Ndĩrekereria Jehova, ũthingu waku umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ihutia rĩaku riumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Guoko gwaku Jehova, guoko gwaku Jehova, hinya waku Jehova, ũhoti waku Jehova, ũgĩtũtua kĩrĩa wendaga, ũgĩtũkinyanĩria kwenda-inĩ gwaku. Githĩ tiwe watwarĩrie Jehova na maandĩko maku matheru, watwĩra kũrĩ na maũndũ tũkweheria Ngai wa igũrũ, nĩgetha tũhanane nawe, nĩgetha twagwĩta ũgatũigua, nĩgetha twagũthathaiya Jehova. Gũthathaiya gwitũ gũgetĩkĩrĩka, ũkaigua Mwathani nĩ mũtararĩko mwega, ũkaigua gũthathaiya gwitũ nĩ mũtararĩko mwega, ũkaigua gũthathaiya gwitũ nĩ gwetĩkĩrĩka harĩwe. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie Baba witũ, our daddy, Baba witũ, Ngai witũ, mwene riri, Jehova Ngai, Master of our life, Master of our salvation, Honor of our salvation, Honor of our salvation, Master of our life, our God, our Redeemer. Ngai ũtaceragerwo, Ngai ũtahotagwo, Daddy, our Dad, our God, our Father, our Redeemer. Jehova Ngai, hinya na ũhoti nĩ ciaku, hinya na ũhoti nĩ ciaku. Nĩndagũthathaiya, nĩndakwambararia, nĩndagũthathaiya, nĩndagũtũgĩria. Wewe Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Nĩũĩ gũthondeka, nĩũĩ gũtura, nĩũĩ gũcokereria, nĩũĩ kũiga wega, nĩũĩ kũhanda wega, nĩũĩ kũgonyora kũrĩa kũgonyoku. Nĩũĩ Ngai, nĩũĩ Mũrungu, nĩũĩ mwene riri. Oh my God, nĩ ũrathoma meciria maitũ, ũgathoma ngoro citũ, nĩwe ũthomaga andũ aku. Twanatua matua, twanacũthĩrĩria andũ, tũkamatuĩra matua. Ĩndĩ we Ngai witũ, ndũtari ũguo Mũrungu. We nĩ ũgonyoraga kĩrĩa kĩgonyoku, we nĩ ũrũngaga, nĩ ũhandaga, nĩ ũcokagĩrĩria. Twĩ haha Ngai, twĩ ciana ciaku, twĩ ngombo ciaku, tũrĩ aku Mũrungu. Tũture tũthondeke, tondũ nowe ũngĩhota, nowe ũngĩhota, nowe ũngĩhota gũtũtura, nowe ũngĩhota gũtũthondeka, nowe ũngĩhota gũtũkinyanĩria. Jehova Ngai, handũ-inĩ hakwa niĩ, handũ-inĩ hakwa niĩ, handũ-inĩ ha kanitha waku, handũ-inĩ ha kĩgongona gĩaku, handũ-inĩ handĩ-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai, Mũrungu ũrĩ tha, ndakwĩra tũteithie kuohanĩra, tũhanane nawe, tũteithie kwendana, tũhanane nawe, tũteithie Jehova kũgongora ũtheru, hũthia ngoro citũ Mwathani, cikorwo njaroro ta nyama, ciũkagie kiugo gĩaku, ciũkagie wendi waku, ciĩkage wendi waku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. I thank you, my God. I thank you, my God. Logoria Ngai nĩ tondũ wa gũkwenda tu, agatũma ũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ. Jesus. Yeah.
Tumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea mbele zako. Thank you Jehova, tunakuomba tumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka mbele zako. Ngai wetu, haleluya. Tumbie roho safi Ngai, ndagutea, ndakwambararia na ndakwenyihiria. Turakuhoya mutura muoyo, ati utumbire ngoro njega, ngoro cirauma ugoci waku, ngoro citarahinga andũ aku, ngoro ciramenyerera andũ aku. Ngai witũ, ngoro cia gũgũthathaiya, ngoro cia gũkwambararia. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩ nyũmba-inĩ ĩra Ngai, nyũmba ĩra ngoro njega, ngoro ihũirie ũgoci, ngoro ĩtarĩ ya kũnegena, ngoro ĩtarĩ ya marakara, ngoro ya kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, ngoro ya kũmwĩnyihiria, ngoro ĩtarĩ ya gũteta thaa ciothe, ĩ ngoro theru tu, ngoro ihũirwo nĩ Roho wa Ngai, ngoro theru ĩrĩa Ngai angĩtonya, ngoro theru ĩrĩa Ngai angĩhũthĩra, ngoro theru ĩrĩa Ngai angĩminista thĩinĩ wayo. Ĩra Ngai akũmbĩre ngoro ĩyo, ngoro ya kũmũthathayagia, kũmwambararagia, ĩkũmũnenehagia tu, ĩkũmũtũgagĩria tu, ĩkugaga nĩ mũtheru, mũtheru, mũtheru. Gũthera, gũthera nĩwe Ngai, gũthera, gũthera nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe. Gũthera, gũthera nĩwe Ngai mwene riri, gũthera, gũthera nĩwe Ngai mwene ũhoti. Gũthera, gũthera nĩwe Ngai mwene hinya. Oi, gũthera, gũthera nĩwe, nĩtwagũthathaiya, mũnene wa nene, kĩhoti wa maũndũ mothe. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya, haleluya. Kĩhoti wa maũndũ mothe, nĩndagũthathaiya tu, Ngai witũ, haleluya. Nĩguo Ngai, nĩguo Jesu,
Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. We thank you. Ngai witũ, nĩ hinya waku, nĩ wendo waku, nĩ tha ciaku, nĩ ũtũũrania waku, Ngai wakwa. Thaithagwo atĩa Ngai, nĩ ndĩrenda gũgũthaitha. Hihi ũthathayagwo atĩa? Nĩguo ndĩrenda gũgũthathaiya. Ĩra ngoro yaku nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa Ngai endaga ũmũthaithe na ũmwambararie. Nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa Ngai endaga ũmũmathie wĩre andũ ake. Enda gũthaithanĩrĩria andũ ake atĩa? Ĩra Ngai nĩ ndĩrenda kũmenya hihi ũmathagio atĩa? Hihi Ngai witũ tũgũkinya nginya kũ nĩguo wone nĩ tũrakũmathia? Hallelujah. Oh
nĩguo Ngai witũ tũgĩthiĩ na mbere kũria Ngai ĩ hihi ũthaithagwo atĩa mũtũũra muoyo ĩ hihi wendaga tũgũthaithie atĩa ũria Ngai wendaga kũhũrĩre ngita ĩno atĩa mũtũũra muoyo wendaga ndute wĩra waku atĩa ĩ hihi mũtũũra muoyo wendaga ngũthaithie atĩa ũguo nĩguo ndĩrenda mũtũũra muoyo Ngai wakwa wendaga njĩre andũ aku atĩa mũtũũra muoyo arĩa tũtindanagia nao wĩ wĩra-inĩ waku wĩ nyũmba-inĩ yaku ĩ hihi Ngai wakwa wendaga njikaranie nao atĩa ũria Ngai tũgĩtwarwo mbere ya Ngai nĩ Apostle Ruben agĩtũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai witũ onawe ĩtĩkĩra kwĩra Ngai ĩ hihi wendaga ngũthaithie atĩa tucemanĩtie Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya ngetha tũgũthathaiya mwĩroreri wakwa Theophilus TV we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthaitha Ngai reke tuoe ka break kanini tũkunde tũmaĩ tũgũcokereria ndũgacenjie mũtambo thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Yoreda nyige
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino
munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Sihurunja nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Ngai. Thank you, mwene hinya. Thank you, mwene riri. Uguo niguo twaruta thauti citu twakwira Jehova Ngai, we uhutagia ngoro ikagira, we uihirwo ne hinya na uhoti, we ututuraga tukagira. Twahoya tuhutie ringi, twahoya tuture ringi, tukwenda kuhana tawe, tuikage tawe, tugaikara tawe, tuihuririrwo ni wendo muingi, tuihuririrwo ni gukiraniriria na kuohanira, tuihuririrwo ni tha ta iria uturaga nacio, iria ciarutumire turekererie Jesu Kristo abo mutharabai-ini ni tondu wa ithui. We thank you, we worship you, we give you glory, we give you honor. You're merciful, our Savior, our Redeemer, our refuge, our fortress. You are God. Thank you, thank you, thank you, ni thank you, ni thank you. Guthathaiya tugikwira ni thank you tondu wi Ngai. Thank you ni tondu wa ithui othe, ni thank you ni tondu wa mwirori na muthikiriria, ni thank you ni mawiko maria weka kuhitukira utungata ucio wa Guthathaiya. Ni njui ni warukiti ngoro hinyiririku, ni njui ni warukiti mundu murwaru, ni njui ni warukiti mathina na mabataro ma andu aku. Jehova Ngai wa matu-ini, wewe mwihokeku, we mutugi, we tha nyingi, we baba, we muriithi mwega, we muriithi mwega, we muriithi mwega. Twerekereria hariwe, tugigwitaga muriithi mwega, tugigwitaga muriithi mwega, tugigwitaga muriithi mwega. Ni thank you Jehova. Thank you tondu wa mahinda macio na maria mangi mothe ugutuhe. Jehova turekereirie ngoro citu kuriwe, ngoro citu tuciambararitie kuriwe, ngoro yakwa, ngoro ya mwirori na muthikiriria, ngoro ya ithuothe twaciambararia kuriwe. Tuhuthire na wike na ithui o ta uria ubangite, ni tondu wi Ngai, ndungihingiririo Ngai. You're worthy. Bless your name and thank you. We ought to say thank you. We ought to say thank you. Or together we say thank you. Or together we say thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you our God. Thank you. Thank you. Thank you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Mwiroreri wa Theophilus TV, thank you ni ngatho nyingi ni kunyitana hamwe na ithui, twarana hamwe na ithui tugithathaiya Ngai. Wihoka ngoro yaku Ngai ni amihonia, Ngai ni akurathima, tukirathimanĩrio hau nawe ni waikanirio kĩondo-inĩ kĩu gĩa kũrathimwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete tondũ nĩ tuma na Apostle Ruben, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ wĩrutĩri wake na wendi wake wa kũruta wĩra wa Ngai. Tuma na Pastor Moi arĩ gũtongoragia kiugo kĩa Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega, ndakananyihanyihĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tuma na Nyambu mwena wa intercessory na backup, nake Ngai amũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tuma na Shiro aliwe soloist na intercessor, Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega nĩ wĩrutĩri wake. Hena arĩa matwaraga thauti ciao cine kũndũ gũtagĩrĩire, no tondũ mwanadada witũ nĩ erutĩire thauti yake ĩgocithie Ngai,
Ngai oro mwambararia na mukinyanirie wega wake. Nyo muthi mwena kwa orio tuma na our drumist uria thaka drums kugoshithia Ngai njatha. Amen. Ngai oro murathima. Ituma na Pastor Manoti kana Devi uria thakaga bass guitar na kenego tena. Amen. Kayoro murathima. Nituma na Evangelist George uria guthakaga solo guitar na kenego ete. Amen. Sitagwo Evangelist George. Kayoro murathima na mwike maundu mega wirutiri wake. Kayoro rathima family yake ni undu ogoci uria agocaga Ngai naguo. Hakwa ni ngitoka ma ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni kuhonokia na kundu waruru wake na nini ni nguthakaga keyboard. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ndona online hena andu matuma comment. Ndona Wanjiru wa Njahe ni uga hallelujah. Muini muthamo amen akauga amen. Recho Chege akauga hallelujah. Nancy Kamau ni uga hallelujah amen. Ngai amurathime na aria othe mauma mitambo-ini no matinahota gutuma comments kana ndumiriri ciao. Ngai amurathime na mukage maundu mega na muririkanage hindi ciothe ni kurutira mathaa maku ni gutenga mathaa maku ni guikara thi kana nginya wewe wira-ini waku wamua gwikira earphone kana uguo watungatira Ngai wanyitane hamwe na ithu tugithathaiya Ngai akurathime na gwike maundu mega na murathimage hindi ciothe. Oringi njuge murathimo na ndimwire muri andu a bata. Ndimwira kaingi erore itu muri andu a bata maitho-ini ma Ngai. Kuguo Ngai aro murathima na mumenyagire nginya tucemanie muthenya nginya tucemanie ihinda ria hwa-ini worship hour. Ngai oro murathima na mwike wega na nginya Monday tucemanie Ndia-Ini Ndiku no tugucemania ringi hwa-ini ni undu wa worship hour nigetha tuthathaiye Ngai na tukumie Ngai. Ngai oro murathima na mwike maundu mega. Shalom. Amen. Nibembeleze nibembe, oh Yesu, nibembe. Oh, nibembe.